Kurumirira ikinya ria thirikari kuongerera igoti ria gicunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 8 harĩ 100 kũrĩ agũri a macani thũgũrĩ ya macani ndũnyũ-inĩ ya Mombatha nĩ ĩcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 kũrĩa macani maragũrwo na thĩ wa $3 cia Amerika. Up to ona rĩmwe nĩ kũrakinyia nginya 60%. Tondu mweri muthiru factory citu nĩ cirendagia ta package temwe kana 2 kana 3 nini muno ũndũ tũtarĩ tuona. So it is over 60-70% uria utarathiaga. Riu wiki ino nĩ tuongereire hanini but tukanyihia bei igathie na thi. Percentage ikogerereka kidogo no bei igathie na thi. Ti uria kurakoragwo tene. Wiki ino Kenya ngima gutire macani makinyia $3. Macani mothe macokete below $3. Macokete 2.9. Nĩ tondu baya anengererio. Arũgamĩrĩri a matinga ma macani kuma zone 4 nĩo maheanĩte ũhoro ũyũ makiuga arĩmi arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ akuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya kuona agũri aya maragũra macani ma raithi o rĩrĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩratanyaga thogora wa macani ũkwambatĩra nginyagia $4 gũthiĩ na igũrũ amu macani ma gũkũ nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũrĩmi wothe wa East of Rift wa Mount Kenya rĩ cai wake ũrarĩ $4 $3 rĩ cai ũcio nĩ gũkorwo wĩna goro mũno harĩ agũri marĩ thĩinĩ wa auction. Kwoguo rĩ agũri maka prefer kũgũra cai wa raithi na cai wa raithi makĩria mũno ũkoragwo umĩte East of Rift. Na ũndũ ũcio kĩndũ kĩngĩ marekire nĩ kũgomera macani ma East mũno. Na ũndũ ũcio nĩ kuga macani maitũ marathiĩ na mbere na gũpaĩrwo Mombatha o ta ũrĩa ma West mekaga. Hamwe na ũguo makiuga thĩna ũyũ ũngĩthiĩ na mbere magũtindĩkwo kwendia na thogora wa thĩ kuona macani maingĩ maracoka thitoo na thutha-inĩ makagũrwo ta rũhiũ rũtuĩku. Ni mathi na mbere na kũrũgama nĩ kuga tũtigũkorwo na kĩndũ gĩtagwo cash flow. Macani macio maũcoka manjie gũtamwo ta kĩndũ gĩtagwo ODTs. Na ODTs tũgacoka kwĩrwo tũmendie ta rũhiũ rũtuĩku. So it's a disaster na the area egotweka sorted the better. So there will be an effect harĩ thĩinĩ wa bonus. Tũtigũkĩmera andũ matika expect bonus inene no nĩ tũgũkorwo na negative effect harĩ bonus iria andũ aitũ makũ expect mwaka ũyũ. Nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaimana arĩmi a macani nĩ maũrĩtio gũtindĩka ambunge ao nĩguo macenjie watho ũyũ kuona no aiki marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũmaũra mũrigo ũyũ ũrĩa ũtigĩte arĩmi na makĩria magoti ma 45 ma cai. Wega twĩre arĩmi matũteithĩrĩrie even kũrobĩ ithuothe tũrobĩ our MPs tondũ nĩo mahĩtũkagia bunge nĩo mahĩtũkagia mawatho bunge. Tũrobĩ all our MPs metĩkĩre kweheria igoti rĩrĩ bunge nĩgetha ithuĩ tũhote gũthiĩ na mbere tondũ ta ithuĩ directors at the end of the day nĩ ithuĩ tũkuaga mũtharaba. Gũtirĩ mũjumbe ũra-represent mũrĩmi wa macai thĩinĩ wa bunge wagĩrĩire gũkorwo agĩkira harĩ tireve ĩno na harĩ nginya Senate Amendment Bill ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa National Assembly ndagĩka ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ njĩta Thĩũri wa Mbogo.